Ndumiriri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha yugĩte arutwo othe mabatie gũcokereria gĩthomo kwambĩrĩria tarĩki 4 mweri wa Januari mwaka wa 2021 nĩguo matwarithie gĩthomo gĩa tamu ya kerĩ kuma harĩa matigĩire cukuru ikĩhingwo mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. All schools will reopen fully on the 4th of January 2021. This will apply to PP1 and 2, grade 1, 2 and 3, class 5, 6 and 7, and Form 1, 2 and 3 learners. All 4-year-olds will join PP1 in July 2021. Thutha wa gũthoma kwa ihinda rĩa ciumia 11, arutwo aya nĩ makagĩa na rũtha rwa ciumia 7 nĩguo mahe mweke arutwo a kĩrathi gĩa 8 na Form 4 maikarĩre igerio ciao. We all understand that the school term has been adjusted to ensure the curriculum is covered ahead of the KCPE and KCSE. I kindly urge teachers to employ innovative approaches to ensure full syllabus coverage is achieved in a desirable manner. All learners except Class 8 and Form 4 candidates will proceed for a 7-week holiday to allow for KCPE and KCSE examination, administration and marking. Magicokereria tamu ya gatatũ nĩguo matirihe mwaka, arutwo a grade 4 na arĩa magakorwo metereire gũthiĩ Form 1 magakorwo mũciĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Grade 4 CBC learners will transition to grade 5 in July 2021. Ona mibango ĩno ĩgĩkinyanagĩrio, ũndũ ũmwe thirikari ĩhinyĩrĩirie nĩ atĩ nĩ irarora na kinyi ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa arutwo na arutani, na ũguo ĩkĩranĩra gũtigĩrĩra arutwo othe magĩcoka cukuru nĩ magakorwo na masks. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.